nini? Baik.
Magari hawajaji. Asante, kujeni tuombee gari ya Karuya. Mungu amembariki na gari. Mwathani toria turaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho na nitwagutia muno ni tondu ni wiguanagira mandiko maku maroiga wirire Musa ati we ugatia mundu uria ukwenda gutiiria na ni ukambararia mundu uria ugatua matua ma kumwambararia na hivi turoraga githiri kia mundu inya makiona kana kuremwo gwake riria ukwenda kumwiguira na muthenya wa umuthi Mwathani kirathimo kia ahutika kionengereirie our brother Karuya Ngai wa matu-ini woigire na ati ni ukaheana gikeno thutha wa maithori make na kieha kiria arari nakio. Ngai witu ramunengera kirathimo kiria gitakaiywo thiini wa ritwa ria Jesu. Riu muthenya wa umuthi nitukwenda kwamura ngari ino iria uhete Karuya nigetha arute wira uria ukumuteithia uteithie family yake onegune naguo. Na riu Mwathani tukiambararia ngari ino moko-ini maku Mwathani nitukwenda kwaria tugutiri ugwati ukumikora thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwamiamurania na uhoro wa muiyuro, nitwamiamurania na uhoro wa mwaki, nitwamiamurania na uhoro wa kurangia na ndu matari pende na kindu kia mundu kigie kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Na twahoya ihoya riri Mwathani ati uhithe ngari ino kuria uhithaga indo ciaku njega ni tondu wakimurathimira na tondu mandiko maku moigaga ndukahe mundu kirathimo gicoka githonga ni kia ukigira ngari ino Mwathani ikamurehagira umithio nigetha turia kuocete nitwambararie na twahandira aria megũkorwo makĩruta wĩra na kĩgongona gĩa thayũ nigetha Mwathani metĩkĩrĩke na mehokeke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nayo ngari ĩno Ngai nĩtwamĩaria atĩ nĩkuona wa gwĩka na gũtirĩ hĩndĩ ĩkamũrehera maithori na kana kĩeha iria twamũraga yaku. Ngai wa matu nĩtĩkĩra kũmwĩhokera tondũ we wĩhokagĩra mũndũ kĩndũ mahinda makinya ma kwĩhokeka na akehokeka Mwathani nawe ũkamwĩhokekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Shaitani na wĩra wake ndakegociria na ngari ĩno anduma ndikambararia maitho mayo nigetha thukangie wĩra ũrĩa ũhete mũrũ wa ithe witũ. Twanona kwĩrutanĩria gwake na gwĩtũma na rĩu Mwathani nĩ wamwĩtĩkĩria korwo na kĩndũ gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu kamũrathime no mwĩke wega. Ngai nĩtwamũra ngari ĩno ũmũthĩ nigetha yĩtĩkĩre moko make na gĩkĩ tũgũgĩta kĩambĩrĩria gĩtagathira nĩ amu nĩ kũrehe nyingĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twamĩhoera onake twamuoya in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. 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 Kidogo ni mkono. Good. Agak ya bayar. In Jesus' name. You are the guy. You are the.